God is good and all the time. God is good. Congratulations. Kako wapi? Oh, Shiko kuja hivi. Shiko ni kaiti kega. Na mushirika wetu. Kedora ndimo ninaoa todo kutoka pesa. Ndio. Nikadifu twende muno na nikatokea na ndia. Shiko tumekuja tukasema tuchukue mkutano mingi. Na kama wewe ngogora hali ya Bruce Mark na tunamshamani yosio wa our mission ni wa ordination na gono tetere yote tulikwenda pastoral pray. Kwa ngai yako na mimi na weke wema na turakuhoera all the best. Sasa na wewe ni mwenyewe na wakati kake kile. Hii wale tara Yesu. Amen. So tutakuwa Pastor Frank kwa kwa JCM na ngai yako na mimi na asante sana. Titira ndio ndio na kile ndio. Okera mutugatiri na maina. Ona shukugi okera nanita. Okera ina. Okera ina. Karibu sana. Kwa ile friend maina wa UTC ndio wega. Wakati kulio. Jeta kwa friend maina wa UTC kujaga ya Nairobi. Na kurega kujaga ni muhonoku. Na ndo kana todo wasco. Todo ni ajitite. Na dikire na uru. Bora ya mwenyeje ona ni ngesi daima haha. Okay, thank you. Asante sana. Ndio ndigenda tu support kana gaka, tore kana nyendete muno. Na kariki heo kiega, nikana karigiteyo ngakena muno. Ndikuona kana kanini gakeina. Nikagenagia mena kaige tukathie ta polisi. Nĩ matũmire kinya kana gakwa kĩrĩria kũina toka egũkũnja nginya makire mũno nyinũkĩte gakanjĩra kena rwĩmbo kanyire na rwĩmbo ahũrĩra igũrĩ wega nĩrakena mũno na rwĩmbo rwĩ riko akatikarũnya atotutiro
kauma. Andrea makira muno nyirukite tienda igona rĩtio horo wa wĩini ndaiguire ainĩte rwĩmbo rũgima na rũkarĩka ndiramaka mũno Ahorere yohe. ngari tũrĩ mwega na nĩguo ciana ici nĩngĩrĩkorera rĩu ndĩrenda nĩngũka gũkũ manjĩra menaka mendecikwa manjĩra atĩrĩrĩ no nginya moke igongona rĩa cibũ twakiuga tũgĩũke na mũbĩra ona nĩ ndauma haha twathiĩ mũcemanio kũrĩa JCM ona nĩ no kuo ndĩrathiĩ na Ngai akĩrĩ o mwega. Asante. Na mheshimiwa Mathai anjĩra nĩ gũkinya arakinya ona angĩathiĩte mũcemanio. Koguo amen amen omuthi ngeithia tu ikwenda sawa sawa Ngai amũrathime reke ithuĩ mbia cia andũ aya tondũ nĩmekaga nĩ gũka na ngana nĩo marabanga mũcemanio mũnene mũno wa Bishop Ben na Bishop Ben nĩaroka ũguo mũngĩaga andũ mũcemanio-inĩ no aremwo nĩ gũka githĩ tiguo ndoya mbia ciao nĩ gũkena mũno Njoroge James na Njoroge James ni mwenyewe. Asante sana. Osio nake the man of God Pastor Frank ono mundu uria nake ucokete gukure mundu wina ngoro ingi ne tala mole kake tigaito ciringi 500 mwenyewe. Onake ni Anita. Ila mtachauzi mpige lishola. Nake Anita ale shiringi 2,000. Mugore yule. Wewe ni yule yake tukaweka kama mziki. Nikagala na kugoga lale. Chikoka diale kidogo sasa diale kidogo ashia ili tubaka buta boleto wale na sikulia kwa shilingi 1,000 na magana 4 aongezee aongezee kitu si ndio naka ni nane naka kinyirie tu ndio kalala hapo no kalika na ogoi kwa kubuka hivyo atenendo tutakao Monica kaiwe beta jirani waliti nipatie pamoja pale na Monica umeona haha wewe ni ahe shilingi 1,000 kuja kuja Monica naona kitu wangu sababu leo ndio wakataka unaki mata maka yenu ni 0758 Mami ni tayari. Mwana okay. Okay, mundu wa ndumira mbia haha anjira ndekuhota guka ndetagwo Pastor Kiongo nĩanjikirie 500 na aiga nĩ mũnoru mũno aiga ndĩkĩmũrutĩre na tangathe koguo nĩaruta na Ngai amũrathime na gwĩke wega na nĩ gũtangatha no nĩgwenda kuuga ũndũ mũbĩa rũĩ nĩtũraka kĩgongona kũrĩa bypass ya Roi twĩna kanitha mũnene mũno tũraka haha bypass nĩngũmwĩhoya tondũ nawe nĩũranegena mũno nĩmwanegena mũno hau warwĩrũ warugoka warwĩrũ nĩtũraka kanitha haha bypass na tũtirĩ na harambĩ mũndũ wĩtwo mũbĩa nĩ rangi tũrahoya